Muthamaki wa athamaki nituoka rucini rwa umuthi tunyitanire na muthikiriria wa Kameme guguthathaiya ona gugutugiria muthamaki munene Ngai mutugina Ngai muiguatha we Jehova Ngai uturingaringaga na ugatwarahura na ugatuma tune muthenya ungi mweru na riua ria wega nitwakuinamirira Jehova Ngai we uturaga muoyo niturambata kirima kia mahoya na gia guguthathaiya rucini rwa umuthi twahoya Ngai ungitikira igongona riri twarehe mbere yaku muthamaki ni wega ni undu wa utugi waku na tha ciaku iria ni njerwa rucini Jehova Ngai ni ukoretwo mwihokeku thiini wa muturire witu ona riria tukoretwo tutari hokeku mwathani we nduri wantiga gukorwo wi mwihokeku thiini waku Jehova Ngai kuiyuire wendo ni wega Jehova Ngai ni tondu wa utugi waku twakuinamirira Jehova rucini rwa umuthi hinya wothe utugi na riri na gitio ni ciaku Ngai nikio Jehova turanyitanira na araika matu-ini na athuri 28 ona nyamu inya cimuoyo kuga guthera niwe kuga wi mutheru Ngai we mutheru Jehova Ngai we utemaga njira ona kuria gutari na njira we utonaga nduma no to ikirima ugiuka kurathima andu aku Jehova Ngai ni twaguthathaiya rucini rwa umuthi tukiuga ni wagiriire gutire ungi na gutikage ungihananio nawe gutire hinya ta waku Jehova Ngai gutire thata ciaku gutire wendo ta waku no cio ungi ungitwarahura tiga we mwathani no cio ungi ungituruirira mbara tiga we Jehova no cio ungi ungituhonia mirimo na ndwari otiga we Ngai we uturaga muoyo no cio ungi ungitunyamarura otiga we Ngai wa Israeli we uteithio witu we utukinyitie haha niturakuni ugoci wothe Jehova Ngai riri na gitio ni tondu baba nituratambura ati niwe Ngai we niwe wikarire giti thiini wa muturire witu Jehova Ngai ni utukinyithitie haha ni ututuite uguo tuhana Jehova Ngai amukira ugoci wothe Ngai ni twagutia ngoro citu mwathani nyihite muno makiria tuthengereire giti giaku kia unene tuthengereire giti giaku gia tha Jehova Ngai tugikunenehia gatagati-ini ka ndurire ciothe tukiuga wi mutheru Jehova turambararia moko maitu na iguru tukiuga gutugira niwe we wikarire giti kia unene amukira ugoci wothe Ngai ni twagutia we uturuagirira mbara ciothe Jehova we utumaga thu citu cihere mbere itu ugacieheria ta ndogo riheragio ni ruhuho hava ni twakunenehia na twagutia we Jehova Ngai uturuagirira mbara we utugaruragira migwi yothe iria ikoragwo itururireirio ni ithuĩ ni ngoma baba we umigahonduraga na ukamicokia kuria yumite we uhurunjaga thu na njira mugwanja niwe turanirira kuga ati wi mutheru we Jehova Ngai mwathani utuhete muoyo rucini rwa umuthi amukirwo ugoci utwarehe mbere yaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu niwe Ngai turambararia niwe wetu Bwana unastahili sifa gutire Ngai uhana tawe gitumbire ngoro njeru mwathani rucini rwa umuthi ngoro ya guguthathaiya ngoro ya gugwitigira ngoro ya gukunengera gitio mwathani Oi Jehova twakuhoya roho waku mutheru atuike wa kuyuririra ngoro citu tugiguthathaiya na tugikwambararia reke riri waku wikuruke iguru ria muturire witu twahoya uhonio waku Jehova tugiguthathaiya rucini rwa umuthi ucio tari na kirigiriro reke amukire kirigiriro tugiguthathaiya rucini rwa umuthi Jehova ucio mwathani uinyireirio ni ngoma urotuika Ngai waku mukura thiini wa ritwa ria Jesu tugikwambararia rucini rwa umuthi daimono ciothe reke ituike cia kuhurunjuka reke igongona mothe moria muru shaitani matuike ma kumomoka thiini wa ritwa ria Jesu turoka na hinya waku Ngai turokirira mahoro mothe Jehova Ngai na undu wa hinya wa ritwa ria Jesu ati gutire uruo no mugathugundu iguru ritu ugatuika wa kugacira gutire migwi ya mbara iri kwarongororirio muturire-ini witu igatuika ya kugacira Jehova Ngai uroturo tuhithite mathagu-ini maku uroturo tuhithite Jehova Ngai njegeke-ini ciaku kuria tutangiona uruo no mwe thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ni twagutia ni twakunenehia mwathani ni turakwambararia Jehova we uturaga muoyo ngoro citu mwathani niwe irerirerie rucini rwa umuthi niwe twirireirie baba niwe turabatara rucini rwa umuthi
tutire na uki wa gucuthireria Ngai, tutire na uki wa gutengerera, tutire na uki wa gukaira. We niwe teithio witu Mwathani, we nowe Jehova Ngai ungitwambararia kuma kiara-ini, oi Jehova kia mahuti utume turianire na nene. We Ngai niwe utuheanaga favor, oi Ngai no ungitutheremia ungitiga we Jehova. We nowe ungihota kugarura meciria maitu nigetha twambiririe gukorwo na meciria mega. Mwathani tuteithie Jehova kurugama na gutuika kiria Ngai watumbire tutuike. Muthenya wa umuthi nitwarega maundu mothe mangituruta njira-ini ciaku, nitwarega maundu mothe maria mangituruta wega-ini waku. Tutongorie Mwathani njira-ini ciaku nitwakuhoya, tuteithie Mwathani kurugama na uthingu, tuteithie Mwathani gutuika ehokeku kuria guothe Mwathani turithiaga. Reke tutuikage Mwathani njamba cia witikio, reke tutuikage kugocithia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega mukira ugoci wothe na gitio, wewe niwe Ngai turambararia rucini rwa umuthi. Jehova Ngai we niwe riuriro ritu, we niwe itengerero ritu hindi ya mathina, hindi ya minyamaro. We worship you, God, and we give you praise. Nikwenda muthikiriria wa kameme kayo kamwigira ucini rwa umuthi, wambiririe kwira Mwathani ni agiriire. Uhingure kanua gaku thathaie Ngai, hingura kanua gaku tuambiririe kwira Ngai we mwihokeku, hingura kanua gaku wambiririe kwira Ngai ni wagiriire. Ona tutanaingira kuhoya undu ona uriku, nikwenda tuthathaie Ngai rucini rwa umuthi, nikwenda tumutugirie na tumwambararie. Gutire igongona ringi Ngai areterera kuma kuri ithuĩ rucini rwa umuthi otiga igongona ria kumuthathaia, igongona ria kumugosha. Nituragutia Ngai. Open up your mouth and begin to worship the Lord, begin to praise him. Hambiriria kumuinamirira, hambiriria kumwira mawega na maweko make, ni tondu ni Ngai mwihokeku. Hambiriria kumwira na ni mutheru, ni mutheru, we mutheru, we mutheru Jehova. Jehova Ngai we niwe tunetie utheri rucini rwa umuthi, we niwe mwihoko witu. Guoya wothe na maundu mothe na mirigo yothe turameneana kuri we rucini rwa umuthi, tukiarahuka kwambiriria muthenya uyu Jehova Ngai na guthie mihango-ini Mwathani. Ni kuri mundu rucini rwa umuthi urabatara wira, Ngai ndakuhoya we uringaga kiama na utemaga njira kuria gutari na njira, uroringira muru wa ithe witu na mwari wa ithe witu kiama. Uroririkana ucio Mwathani warahukite akwihokete, ati Mwathani ni uri muheaga handu ha kurokaga. Woitema njira Ngai ndakuhoya, nigetha muthuri na mwanaki na mutumia na muiritu uyu akonaga ha kuroka Mwathani. Niwe ugite turutage wira Jehova, ndakuhoya umuninire situation Jehova ya joblessness Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Nituracokia ngatho ni aria utuhete mawira Mwathani, turacokia ngatho ni aria utuhete biashara onacio matari maoci ni utari ona ni aratuthikiriria. Ngai uromuringira kiama rucini rwa umuthi, uromuringira kiama Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Nituguthurite Ngai we niwe tukwenda guturira muturire-ini witu wothe, tutuike rathimo na kuri andu angi, tutuike rathimo thiini wa family citu, tutuike rathimo thiini wa bururi witu Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mutugi we uturaga muoyo, niwe turumirire muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ni tondu wa utugi waku. We niwe werire Joshua, be strong and of good courage. Ona rucini rwa umuthi ni uratwira tukorwo na hinya na twage gwitigira, tukorwo na umiriru, ni tondu Jehova Ngai ni ugukorwo hamwe na ithui. Twina umiriru rucini rwa umuthi, ni kumenya ati guoko gwaku ni gugututwara na gutukinyie thiini wa irathimo ciaku Jehova. Urotuhonokia kumana na mauru mothe twakuhoya, tuhonokie mitego-ini miuru ya shaitani Jehova. Urotuteithie gutuika ehokeku hindi iria turagutungatira Mwathani. Nima Jehova Ngai gutire na guoya thiini waku Jehova Ngai, no thiini waku ni kuri na thayo na gikeno na wendo. Nocio niguo twahoya, ni twakunenehia Ngai, ni twakwambararia Jehova, gutire Ngai uhana tawe. We worship you, God, and we give you praise. Turacokia ngatho ni tondu wa bururi witu Mwathani, guturathima na bururi wina thayu, guturathima na bururi wina irio, guturathima na bururi Jehova Ngai wina thayu thina wendo. Ni twagutia Ngai na twagucokeria ngatho na tuga ni wega. Githii na mbere kurathima bururi witu Ngai, twakuhoya kwambiriria president na munini wake na aria othe Mwathani thiini wa bururi uyu mari, kuria guothe mugambo uyu urakinya, turarie kirathimo giaku kia mwanya thiini wa ritwa ria
Jesu nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa thayũ, ona nĩ tondũ wa kũhonia bũrũri witũ Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia. Rĩu ndĩrambararia ona kanitha waku mũtheru, ndĩrahoya ngwatanĩro, ndĩrahoya kũiyũrio rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha waku, ndĩrahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũrũĩrĩra ciana ciaku mbara yothe na magerio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ciaku ngacihoera Mwathani atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmarũgamia na kũmahanda, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmarũĩrĩra mbara ciothe na magerio, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmahingũrĩra mĩrango ya gũtwara kiugo gĩaku. Mwathani ndametĩrie grace njerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndamahoera favor yaku Mwathani ũtungata-inĩ ũrĩa mararuta Ngai. Ndahoya Mwathani wĩkĩre moko mao hinya, wĩkĩre magũrũ mao hinya Mwathani, arĩa makinyĩte handũ makaigua ta manogete, arĩa mateng'erete makaigua ta marahũma. Ndahoya Mwathani ũmongerere hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrahoera na family citũ Mwathani kũrĩa guothe mũgambo ũyũ ũrakinya Jehova. Ndahoya Mwathani thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ndĩrokĩrĩra maroho mothe ma ngoma marĩa marehaga ngũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, marĩa marehaga njũragano mĩciĩ-inĩ, marĩa marehaga ndigano. Ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, rathima mũtumia ũrathikĩrĩria, mũthuri ũrathikĩrĩria, ona ciana icio iraharĩrĩrio gũthiĩ thukuru. Mwathani ũrotuĩka kũmagitĩra na kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nayo kambuni ĩno Mwathani ya Media Max ndĩrenda gwĩtia favor yaku njerũ igũrũ rĩayo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ithenya rĩrĩ Mwathani rĩrutwo, ũtuĩkage wa gũthathaiyo na kwambarario. Ndahoya ũte rathime CEO witũ Mwathani, rathima atongoria aitũ Mwathani na arĩa matũrũgamĩrĩire. Ndamahoera ũũgĩ waku Ngai makĩramata kambuni ĩno Jehova Mwathani, ũrathiĩ na mbere kũmateithia na kũmahũthĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrahoera aruti othe a wĩra Mwathani, arĩa mararuta kambuni ĩno marũĩrĩre mbara ciothe, ũmarathime no matuge amemereki othe Jehova. Ndamareria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tweneana moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũka Ngai ũtũtungatĩre na warie na ithuĩ, nĩ tũhingũrĩte matũ maitũ mahokeire ho Ngai. Ũka Mwathani ũtwarĩrie. Fill our hearts, O God, with your word and your spirit in the name of Jesus. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakũnenehia. Twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ gũkorwo mũthenya wĩna umithio, twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ tũgũkorwo atoria, nĩ tũgũikara mũtũrĩre wa ũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũkĩra ũgooci na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. Yes. Hallelujah. Amen, amen. Bro, kile.
kabisa kuma agu na agu Ngai akoretwe mwihokeku akoretwe mwega na rushini rwo muthi bihokeku a Ngai uri oho na ni Ngai mwega ni Ngai watha nyingi tha ciake ni njeru o rushine guo kiugo giake kirauga na koguo ne turakenerera tha cia Ngai na gukorwo twi muoyo na gukorwo twarahukite na tukona muthenya uyu mweru ni Ngai no tugi wake utumite tukorwo tuhana uguo tuhana tiga ni Ngai gushingia na tumeria twi muoyo ni Ngai utumite tukorwo twi haha ni Ngai uturuireire bara ciothe na magerio na rushini rwo mutho na guthii na mbere kuiyuria ngoro citu na tha ne guthii na mbere kutwariria na mugambo wake ne twihariirie kuthikiriria ni tondu Jehova Ngai ni mwihokeku na hindi yothe atugomithania ndaga gutwariria na agatuhe kiugo gia gutumiriria na koguo rushini rwo umuthi ni gwenda gukunyita ugeni na njira ya mwanya muno kuri guothe urathikiriria kameme kayo ka muingi ni muthenya ungi mweru muthenya wa kana Thursday mweri 21 wa 10 mweri mwaka wa 2021 gwire good morning na mwathani arogocwo ni tafarire yaku endete ya kwigagura kiroho ni njitagwo PK Karitei na Jesu ni mwathani ngagikena muno ni tondu wa ithenya riri Ngai atunengerete nigetha tuke tunyitanire nawe kiugo kia Ngai tumunengere igongona ryo goci tumuthathaie ni tondu guo niguo kwagiriire kiu no kio gigatigara thutha wa maundu mothe gukinya muthia thutha wa maundu mothe guthingitha kiria gigatigara tu no goci ugatigara matuine na koguo we on the right way no guo niguo twagiriire na koguo rushini rwa umuthi ni gwenda tuthikiririe mugambo wa Ngai ni gwenda tutige utegere mugambo wa mwathani iguru ria muturire waku ni tondu Ngai ne hariirie gukwariria na Ngai ne hariirie kwika maundu manene kiugo thiini wa Lamentations kana mashaka ya 3:22 kirauga ati ni tondu watha cia Ngai nikio tutari twathira na ni tondu watha ciake nikio tutangihotwo ni njeru rushini koguo rushini rwo muthi kiria kigiritie tutorio ti tondu wa kwirutaniria gwitu ti tondu uthingu witu kiria gitumite tukorwo twi muoyo ti tondu wa gukorwo twagiriire no ni tondu watha cia Ngai na koguo Ngai kunyita ugeni aranirie nani kugerera 20014 ni namba ya SMS na kuria thiini wa Facebook ya PK Karitei Original na thiini wa Kameme FM Official Ngai kunyita ugeni nigetha tuthii na mbere kwaraniria nawe ningimenya ati Ngai akurathimite na muthenya wa ira ni njura kiri na ihinda riega muno ria Mashujaa Day na andu ni akenu muno na tondu curfew ni githirite
Riu koguo ngakihoka ati kafio guthira tutikumihũthĩra ũru ati gukorwo ni yathira no tukumihũthĩra wega nigetha tuthii na mbere gukuria economy ya bũrũri witũ na tugagĩkorwo na ihinda rĩega na rĩa gũkĩgĩa na ngwatanĩro cia mahoya ũtukũ na kesha ndiwe ũrakenio nĩ kafio kweherio nĩ tondũ wa kĩ no ma nĩ atirĩrĩ Ngai nĩwe gũtũthagathagĩra na Ngai nĩ gũtũrathimĩra na tũhe ideas ona cia kũhota kũruta mawĩra ũtukũ marĩa mangĩrehe umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai Bishop, karibu sana. Thank you. Hallelujah. Mwathani rogocwo. Good morning. Morning to you. Nĩ kwega na Jesu nĩ atugĩte wega. Yes. Na makĩria kũhonokia ngoro yakwa. Nĩguo. Na kũmĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Ũndũ ũcio nĩguo rĩu ingĩgatha Ngai mũno naguo. Nĩguo. Ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wakwa na kũgĩa na muoyo. Yes. Na ngaigua Ngai thĩinĩ wakwa na akĩnjarĩria na akĩndathima akĩnjiguĩra tha. Koguo nĩnyonete Mwathani Karitei. Amen. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na macunjaa ndĩrakĩrĩ njega. Macunjaa tũkenete tũgakenera Mwathani ũhotani tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũrĩa thigũkũ gũtiramakania ũngĩkorwo ũkĩmĩrĩa na njĩra ihana atĩa ta atĩ ũmĩrĩe wĩna thayũ na wĩ muoyo ona no ũkorwo wĩ gĩtanda-inĩ bata nĩ atĩ wĩ muoyo. Na ũndũ ũcio nĩguo ngũcokeria Ngai ngatho mũno Karitei na tũragĩkena nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ekĩte wega atongoria aitũ mararia ira wega mũno rĩu tũgakĩigua kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na macio nĩmo mahoya maitũ atĩ andũ aitũ kana atongoria aitũ matua kwaria makaria ciugo cia kũheana kĩĩrĩgĩrĩro na gũtũma atĩ bũrũri witũ wagĩre na kũgĩa na thayũ. So we thank God. We thank God for that. Na rĩu kesha nĩ igũcoka tondũ rĩu kafio ndĩkĩrĩ ho. Rĩu kafio ndĩrĩ kuo na nĩ tũretĩkia kesha nĩ igũcoka na mabiacara icoke tondũ kũrĩ na andũ makoretwo mena biacara kinya ũtukũ makarutaga mawĩra mao na nĩgetha makahota gũgĩthondeka family ciao. Rĩu kĩha gĩakwa nĩ kĩmwe nĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrakenereire atĩ kafio nĩ yathenga ndakainũkage ararage bara. Ndũracemania ngari nyingĩ mũno andũ makĩinũka ndiũĩ maumaku maragĩire na kamũbango o rĩmwe. Rĩu ũcio nĩ ũramakia atĩ andũ marendaga o gũcererwo o mũndũ ndakainũke tene. Nĩ kwĩ mũndũ ũtanahutio nĩ ithaa rĩu tondũ nĩinũkaga tene gwĩ kafio kana gũtarĩ mũtugo wake no wa kũinũka tene na ona kuma nyũmba ndaumaga atĩ na nduma no nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ nĩarenda gũthiĩ Nyĩrĩ o ũtukũ ũcio na acoke gũtanakĩa. Itata rĩrĩ rĩu ciarũrũkĩte mũno ikiuma kĩng'ong'o na ikiuma maĩ mahiũ. Ndĩronire social media Akenya makenete mũno makiuga above the head ũrĩa makĩhĩtĩra njohi. Ngai arotũteithia mũno. Harĩ korwo social media ĩraihũrire na andũ makĩtanĩra kesha andũ makĩrana ũrĩa tũrĩthiaga ngwatanĩro kana o mabiacara kana ũrĩa marĩu mekũruta biacara ndereba cia mbathi endia arĩa mendagia hookers ũtukũ. Ũcio nĩ mwega twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkenerera no ti kwĩhĩtĩra njohi. Marehĩtĩra ũrĩa mangĩthiĩ hathara marehĩtĩra ũrĩa megũitanga mbia marehĩtĩra ũrĩa mũndũ ekũrĩa mũcara wake. Ngai agũteithĩtie ihinda rĩu rĩothe na nĩ ũrona nĩ ũkoretwo ũgĩsave na nĩ ũrona mũtũrĩre waku ndũkoretwo wĩ mũru. Gwĩciria ona kũtarĩ na kafio angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũreka na kũu nja ũtukũ rĩ tiga gũthiĩ gwĩka maũndũ ma waganu kana maũndũ moru nĩ gũkenerera kafio kweherio. Rĩu wagĩkena na nĩ indo ciaku ũrahũthĩra na onokorwo no ũthũkũmĩte no wekũrora tondũ nĩ wega mũndũ gũkorwo ena rũciũ rwake. Akĩrĩ guo nona na mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũmenya kĩrĩa arahanda ũmũthĩ atĩ no akagetha kĩu ũrahanda no ũkagetha na nĩ wega mũndũ gũthondeka mũtũrĩre wake Karitei tondũ mũtũrĩre nĩ waku no ririkane wĩna future no menye rũciũ rũciaragwo nĩ ũmũthĩ na ira nĩrĩo rĩraciarire ũmũthĩ na rũciũ rũgũciarwo nĩ ũmũthĩ. Kuo nĩ wega mũndũ kũmenya atĩ kĩrĩa ũrahanda nĩ ũkagetha. Na no nginya mũndũ akorwo gĩgatwaragia ũhoro wake ũhoro wa backup. No nginya ũkorwo na backup. No nginya ũkorwo na kanyamũ wĩigĩte mũthithũ tondũ nĩgetha ũkarĩa rũciũ. Rĩu ndũngĩgĩtũra ũguo Karitei atĩ tondũ kwahingũrwo rĩu ũkũnyua mbia ciaku ciothe iria ũtũraga wĩigĩte na ũgakomba nĩgetha ũthiĩ ũkanyue. Ndona ũguo ũcio nĩ caitani ũngĩ ũrakũtũthĩra ũru mũno na nĩ caitani ũrenda ũgathĩna ũrĩa arenda ũgatũra ũgĩetha Ngai. Kũu ningĩ ũgũthiĩ rĩ
na kurathi kuhuthirira mbia ri kuri na andu angi magwetereire ti your sister me biashara ti your sister na ti mami wanyu na ti mutumia waku ni mundu gwetereire ehitite no nginya uhuthire mbia ehitite ate kuhuthira mbia ciaku ti ciake ciaku Ngai arotuteithia Ngai arotukura kumana na maundu maria mangituma rucio rwitu rukorwo rukigagaya tondu mundu ni wega kurora na guikia maitho gabere na kumenya ati Ngai uragia mbura indo ciothe ikamera nginya magurukia na cong'e nginya ndu gukuraga icio ciothe njega na njuru uguo kiria wahanda mbura no iroka mbura yaura ikurira mbegu ciothe korwo andu no matunywo thimu ciao thaa ici message tucione uria marandikanagira hwai tucoke tuone message cia M-Pesa ndaguthaitha balance uria hana no uria irari muthenya fuliza Ngai arotuiguira tha Ngai aroturirikana Rucini rwa muthi muthikiriria wa Kamemeka ukamuigie ndiwe ni undu uriku ucio nyoteire ndiwe ni undu uriku ucio ku excitaga no gukenagia ithuĩ tukenaga thiini wa Mwathani ni tondu uguo niguo Paulo aruga ikaragai mukenete mwe thiini wa Mwathani gutiri kindu kingi kingikuhe gikeno muru na mwari wa ithe witu njohi ndingikuhe gikeno in fact njohi ni sadness ikurehe muture-ini waku makiria tondu thutha wa kuhuthira mbeca icio nyingi thutha wa kuingiria mbara-ini thutha wa kuingiria mirimu-ini no sadness irirehe koguo ithuĩ gikeno gitu na thayu witu no ni giki ni gikeno gitangihananio na gikeno gia thi gikeno gitangihananio na gikeno kia joy gikeno githini wa Mwathani it is only Jesus who can give you joy gutiri kindu kingi ndukahenio ni mundu ndugecirie guthi kurara kiravu ate mukiria na mukinyua ati kiu nikio gikeno rucini tani ukarealize wokira wigu uri ukoragwo na ngoro nditu ni undu wa mbeca iria urahuthirire ni undu wa maundu maria ureingiririe thiini wamo kwirira kuingi uturaga na guilt na regret ni tondu wa kuhuthira mbeca ciaku na kuhuthira mahinda maku uru kota ngeino kugathi ugaikira na family yaku mbeca icio na ndungihuthira ciothe magurire kindu reke tutiga gukenera na njohi tondu no kuhe guthi na mbere kuha miturire itu na ngiri icio ithano mundu aranyuire no ituike ngiri 50 kono ciheo thiku 10 akiri guo no ituike kindu no wike undu ni rwa muturira waku no menye aikorwo ko mundu aranyua ni undu wa mathina maria akirira moto kwenda ndu manyua ni undu wa mathina uririkane thina ucio waku no ukaukora uri hau ringi urathia ni ndu wa mutumia tondu aturite kurakaririo kamwira riria gukahingurwo ndukanyona ringi we no ru marakara macio maku ukamariha na thina okay na ni ukerira muno wagite gwa guikara ukerira muno rigitwo kure family yaku kumitwara tondu miaka no irathi na ni wega mundu gwithima na ni wega gutara miaka yaku na gutara mahinda maku ria mahana nigetha wibange ufangire family yaku na ngwire o acio mena kuja ti kundu kwega tondu makuhitiire muno na ndakwira mundu ucio ti your sister mundu ucio ti your mom kana mutumia waku kana your daughter mundu ucio oka tu kuria mbia ciaku acoke aguikia na nja ni wega mundu kwiyuria ciuria mundu uyu turaria nake indo ri ndira invest kuri we ri rucio ri ngakorwo no mundu ageka nyumba akaka nyumba nigetha akamirira uyu waiga ri project ino wambiriria ri ni ukamirira rucio ina ritani rucio ati ugage atiriri ni da investire thiini wa uyu uyu ni andeithia twana korwo hau na reke ngwire na ngeri uguo ni tondu kwina mbeu njithi muno actually andu ari ingi maratuthikiriria rucini rwo muthi marahukite mathiite mawira ni mbeu njithi na ni andu Ngai ahete hinya na akamahe mawira na magakorwo mena mbia na ni wega tukorwo tukionereria kiega ona gwe ciana iria iroka ati twana na ithuĩ kũu twana tukiingira maundu-ini macio na reke ngwire when you compare it is only loss gutiri kindu na kimwe mundu investaga thiini wa thamaki ucio oka kurihwo no ni urihagwo no gutire faida it is loss no mathina matheri umaga kuu na kiriro uma kuu uthuketie mucii waku rora uria njohi anathukia micii mingi rora uria njohi anathukia biashara nyingi rora uria njohi anatuma mundu wina matatu inya bara agathira agatigwo atari ona ki mundu akanyua tamaka matatu ime gathira mundu akanyua mugunda akanyua nginya njeki no ya ngari endetie ngari igathira igatigwo na njeki kuru kuigua ni arasi temanga mundu urenda njeki imagine ugacoka ririkana ati Fatuma
na aria angi na akinyi magwetereire na gutiri kindu ungi invest thini wao kagetha niguo gutiri mandu kagetha Lakini ngore muthikiriria, it is not late. Wahota gutura ugaga ati ni urabanga ni uritigana ni urika. It is not late. Rucine rwo muthi nducereirwo gucenjia muturire wako. Gutiramakania wina miaka igana, gutiramakania utete cigana. No ungigaruruka rucine rwo muthi ucenjie wike U-turn. Uge atiriri ru ndatigana na muturire uyu ni ngwenda riu gucokereria muturire wakwa, ni ngwenda gucokereria mbeca ciakwa, ni ngwenda gukorwo ndi investor, ni ngwenda gutuika mundu wa biashara, ni ngwenda gucoka gwi family yakwa riu ndimirugamie na ndimihande. No twitua rucine rwo muthi. You are not late. Na Ngai arenda mundu wa gutwitua. Actually Ngai endaga tu mundu kwe ikinya. O mundu kwe ikinya. Ogia ati na ningucenjia muturira wakwa na kuma umuthi ndahura turn. Yes. Okay? Nindagaruruka na ndacenjia na ningwambiria ku invest, ningwambiria gwika maundu makwa, ningwambiria gukenia family yakwa, ningwambiria gucaria muturire ungi mwega. Yes. Okay? Na kwina andu angi karitei manyariritwo ni family ciao. Niguo. Okay? Manyariritwo muno muno akaigua hihiru ni ngute mutumia uyu, ni ngute muthuri uyu, utana muteri aba we urie kiuria we ri githe nduigwirirwo tha onawe. Yes. Githe to hote kurekera mutumia ucio onawe wakiigwirirwo tha. Okay? Onawe hari oturaga hihi wi mwega ukarikia. We mwega ukarikia. Githe to hoye tu murekera kwi Ngai. Ito wire Ngai mutumia uyu ona uri ahana niwe nguthondeka. Uyu niwe nguthondeka. Uyu niwe nguthambia na agire. Yes. Okay? Na kwi mundu ngenaka kuga atiriri mutungatira tondu na njira horo wa mutumia wakwa maundu macio mothe ri na nigwa ndakaritie ri mutumia wakwa anyaririte muno reke ngwire wona wanyarirwo ndukae kwinyarira. Ono nyarirwo nawe wenyarire kana nyararwo winyarare kana ukiona nje nawe wiki kabisa witume kana oteo kana nawe wite. Okay? Kono wega gukirora muturire ucio karitei. Very true. Anigetha Ngai atuigwirire tha tondu Ngai niendaga mundu wothe wiriraga na mundu wothe ngoro yake nenaga kuri we nigetha mwathani agutongorie na ndangigutongoria na njira ria njuru. Ene general advice na tugikwariria tondu twihana nigetha tuteithanie nigetha miturire itu tuike ya kugacira muthenya wa rucio. Ungina mundu utarefanga ni tondu wa rucio ni kuga atiri ndai na kioneki kia rucio. Na mundu mwogire atiriri, if you fail to plan, you are planning to fail. Ni wega guikara thio koya mathabu ma muturire waku kauga atiriri hau nginyite ri reke njoe mathabu ke njoe stoko njire no ngerete ni njega maundu maya ngoretwo ngika ni mega mena umithio uria ngoretwo ngitreat family yakwa ri uguo niguo kwagiriire uria ngoretwo nina ngwataniro yakwa na Ngai ri is that the best, is that the right way? Tondu kuma riria covid yokire kwina andu kanitha ni ahanire uthoni mundu kanitha mionagira TV ni ati ona ndungioya ikinya rimwe na muthenya umwe muthenya ucerere kanitha uthii ukorwo na ihinda ria mahoya ona we wiki ona we ika kana ugithukiria mutungatiri. No andu marauga ati hindiria kanitha no ndina witikio. Witikio tari ciikwa kiri mukuo. Ucio ni mukuo. Nduthi gatagati-ini ka ngwataniro ya andu a Ngai na muhoe nao. Very true. Ndukahane ta andu aria mandikagwo ni Paulo thiini wa Romans. Bible iguga ati ona aria mamenyete Ngai matiamugocaga tari Ngai ona matigana kumurutira magongona make maria endete magucokerio ngatho. Koguo Bible iguga ati andu acio ni mamenyete Ngai muno andu akuri a Roma no ona haria mamumenyete. Okay? Matigana kumugoca tari Ngai. Matigana kumurutira wira na kaite ndera mwathani atiri andeithie ndikakorwo ona matuko maria mothe nduraga njuga ni ndukatagira Ngai ri ndikakorwo ndiri ndambiriria kumutungatira. Okay? Ndikakorwo Ngai we arora ngoro-ini yakwa ati ndiri ndambiriria kumutungatira kana ndiri ndambiriria kumuhoya uria ndandi muhoe. Kuno wega mundu gwibundithia augi ati na ni ngwambiriria riu gucokeria Ngai wakwa ngatho ni ngwambiriria kumutungata gutiri gitumi kiiganu kia mundu kwaga guthi nyumba-ini ya Ngai gutiri gitumi kiiganu kia mundu kwaga kurutira Ngai wake wira. Ngombe biguga ati ona haria mamumenyete matigana kumugoca tari Ngai matigana kumwambararia ona haria muga ni makimui. Okay? Ku mundu akorwo e mwathani no ningi ndamutungatagira tari Ngai. Ni ona kwina andu mari ho dimenya mari ngika ne atheneka ne mari na magongona magacoka makaikira kigongona kia Ngai makauga ino ni Ngai iria to hiyo. Ini andu akore akorinitho matia miui ati ni Ngai iria ito hiyo. Ni aturi ino ona ndikiwekaine no reke ngikwira karitei. Bible kuga atiriri
hari mwanake mwe waciarirwo hande thiini wa Genesis mwanake ucio aciarwo ri ni ule waciarirwo thutha wa Kaini no ithuĩ tũĩ ciana ithatu igĩrĩ Kaini na Habili okay na rĩrĩa Habili akuire ri kana rĩrĩa oragirwo nĩ Kaini ri he mwanake ũngĩ wacokire agĩciarwo ithenya-inĩ rĩa Habili etagwo Enoshu Enoshu ũcio ri Bible yugaga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mambĩrĩirie gũthathaiya Ngai okay hĩndĩ ĩyo nĩguo mambĩrĩirie kũmũhoya makĩambĩrĩria kũmũthaitha makĩambĩrĩria kũmũrutĩra wĩra ni tondu ni mambia kuriukio rita ringi hindio makiambia kugoca Ngai makiambia kumuhoya ni undu ni maciarirwo Enoshu ungiaciarirwo Enoshu thina muturine waku mundu ni ambagiriria guthaitha Ngai mundu ni ambagiriria kwinyihia tondu kanitha kiria gituthukite ni pride ni mundu kwigutha githuri ni mundu kwiyambararia na tiguo Ngai arenda na mundu wothe wiguthaga githuri ndathiaga kunene very true okay na mundu wothe wiyambararagia ndathia kunene Bible yugaga ati mwenyihie ni guoko-ini kwa Jehova nake ni akamwambararia hindi ya njagiriru ya kinya uguo ni wega mundu kwinyihia ni wega pride icuke tondu Bible yugaga ati mwitio urehaga mwanangiko pride comes before fall urehaga mwanangiko ungiona mwitio wi haha tauni okay mwanangiko wi ngara ugiuka ungiona mundu yambararia kiria kingi kirumagirira ni mwanangiko ni guthira gwake koguo mundu korwo no enyihirie Ngai korwo mundu no atungatire Ngai ndakahane mundu gwitwo Nebukadneza uria warorire itura riria athondekete akiuga riri ndirithondekete na guoko gwakwa ni gicoka giakwa kirutete wira uyu na hindi o mwite ucio woka iguru niguo Ngai atumaga mundu kuria githaka Nebukadneza atumirwo githaka nigetha arutwo kwinyihiria Ngai na arutwo gutungatagira Ngai uguo ni wega mundu kwinyihia kurutira Ngai wira tiga kuga ni ndingithi kanitha mutungatire ndu anginjira ni no hoere nyumba maundu macio mothe ni ona ni njui Ngai wega ndithomagira Bible reke ngwire muthikiria wa Kameme gauka muingi ni wega mundu kurithio tondu Bible yugaga ati Jehova niwe murithi wakwa ndire kindu ingiaga murithi ni arithagia na gikorwo ni kuri Jesu niwe murithi witu ni kuri arithi angi aheanite nigetha marithie ruru rwa Kristo kabisa amen hatiru rutagaja uguo niguo kuri na koguo no wega kwiruta na kwihotha he mwathani ni tondu waga kwihotha kwi mwathani ni kwihotha kwi maundu mangi na ni uri ona ruo na ni uri ona thina Kameme ka muingire witigarite ndeka 11 cihande tha 11 muthenya uyu ni muthenya wa Thursday mweri 21 no gukorwo hindu ramenyania no gukorwo iroreciragia kurari Friday no ko nginya ndona thiwira reke nguririkanie umuthi bado no wira na ni mweri 21 wa 10 2021 Topic karite tugoko na Bishop Pingure na thiini wa kwigagura kiroho ngage kunyita ugeni uringi we uratuthikiriria kugerera kuria ngengeshini cia 101.1 na Dona Kuru ni 99.3 Mombasa 97.6 na Ndo Meru ni 106.7 na Nyuki ni 92.3 Eldoret ni 101.9 na kuria Narok ni 101.3 Kameme kayuka muingi thaa 10 na ndagika 50 Kameme Kameme ni kayo kamoinge Kameme ni mwakaigwa ne twakaigwa Kameme ni mwakaigwa ne twakaigwa mwakaigwa mwatwera tia twaigwa tuberoka muna twaigwa twiganeire Sodu Kameme Sun.
Nyitana guoko rwibaro gamono rwarecho Jerry Mena Sami Irongo rugitukinyirio bega thaa 10:56 good morning kuri guthurathikiriria tafarire ino ya kwigagura kiroho ni mwihoko wakwa ati Ngai ni athiite na mbere gukurathima na ni aguthi na mbere gukurathima na gugwika maundu mega just because you chose to watch and to listen to us this wonderful morning. Ngai ndari hindi egutiganiria na ngoro ngitabura jeshi ya kuria Facebook mundu ta Triple M Joki. Good morning, how are you, unaendeleaje? Joseph Goge arauga ndani from Doha, Qatar. Asante sana. Gathiru wa Recho niwega mwathani niguo arauga ndutiagira andu mauthi. Ngai witu ndatiagira andu mauthi. Ndagikorwo roguo akunyarare ati tondu nduri muthomu, ndagikorwo roguo akunyarare ati tondu wina nguo ndaruku, ndagikorwo roguo akunyarare ati tondu umite na kuria mwihoko.
Ngai witu ni mwihokeku Ngai ndangigutia muno tondu wikaraga America no ri ungikaraga witeithie Ngai witu ndatiagira andu mauthe Njoroge Kaimenyi mechanic kuma kuria Thika good morning mundu gwitwo hena mundu gwitwo Josie Githai good morning Pastor Naftali akoragwo kuria mwena wa Pastor Naftali akoragwo kunego korwo ngirora ndomiriri yo yake wega Pastor Naftali akoragwo Soul Harvesters Thika good morning thank you so much man of God na tondu wa gwitikira gugituthikiriria Waweru Mugo ungiona ndungata ya Ngai agikara thi guthikiriria mushirika tani negatiyo kinene muno and I don't take it for granted Waweru Mugo good morning na mundu gwitwo Grace Kangethe arauga I'm tuned this morning from Riyadh Saudi Arabia andu ari yathi ndamwire munyitane mwore wa kihiti yoyo mushirika ongi Grace Kangethe Peter Mboro ekuria mwana wa Doha good morning na muirore wa Steve wa Maragwa Ridge arauga God is so faithful I'm watching from Maragwa Ridge Irene Wahu asante sana na mundu gwitwo muirore Origi Josephine asante sana arauga ekuria mwana wa Bangkok Bangkok ni kiria kuria ni Bangkok ikoragwo China ekuria Komchinku na mundu gwitwo Ngina Kiarie kuria Munyu Road asante sana Beth Samuel good morning na John Jiriaine na no guthina mbere gitamburaga jeshino ni tondu muri avata muno gwiraga gukira rushini uga choose kwaga guthie TikTok ukaugia above the head ugoka tuigwe kiugo kia Ngai wewe wa mwanya muno na Ngai arokurathima muno na twina wira twinaguo muthenya wa Sunday hena mwanake ukoragwo kuria Kameme TV is our able director etagwo Jones na muthenya wa Sunday tugakorwo tukimutwara kuria Oasis of Love Foundation I mean tugakorwo tukimutwara Goshen Children's Home kuria Githuraigia 44 na ni Sunday no koguo tugakorwo tukimunyitirira nigetha mundu wina maguta make ma kuria mundu wina sanitary towels mundu ngikorwo na kindu giothe kingiteithia indo cia kuruga cia guthambia stationaries irio kire Ngai angiguteithia guo tondu no korwo wina ciana na wina nguo hau nyingi ciana ni cianenehire ndwaheo ingi ule nguo icio kotangioya tucemanie na Githuraigia 44 Sunday besa tondu no marabatara kugurirwo na gutwarwo thibitari na maundu maria mangi na kurihirwo school fees riu ule kotangituka kirathima and this is the true gospel ero niyo injiri ire yama ya tidare muhutu matiahire gia kuria na thibitari mutiokire kundora riu injiri ire turauga ya maneno koguo mundu gwitwo Jones Karanja tugakorwo hamwe nake is the founder of Oasis of Love Foundation koguo andu agithurai na haria hothe uri tukirikiriria na gukorwo ngetha uria tugumukinyira nigetha kiri ungikorwo nakio tukorwo tukirugama na ciana icio na nigetha tutigirire ate ona ithu ni twatuika kirathimo thiini wa muturire wa mundu ungi muthuri gwitwo Joe Karumba akoragwo kuria AICA mwena AIC kuria Kino kanitha wa Mwangi na Agatoto ndaurithikana kwa 27 kuria 87 kana 27 no matinia ziste na ale Kino 87 na thuri othe kanitha wa AIC Kino Ngai aromurathima muno na mundu gwitwo Makumbi njira ngugeithie Makumbi gwiciria ukara rucini utene kuruga uyu ni murugi nyamũ yake etagwo Makumbi Caterers na murugi ni murugi ucio ri gwiciria Makumbi ti maitherũ maigĩtwo irio we maiyũire irio koguo thank you so much bwana Makumbi Jacinta Kimotho good morning na mundu gwitwo Lydia Mathai Sarafina Kinyanjui na mundu gwitwo Baba Njau arauga ngugeithie muno na tuandamane mpaka tamati githua koine waka masharia thank you so much na tondu wakwarahuka na renda tombe tukorwo tukiruga ithana nigetha nake Bishop Ipinguri akorwo kihariria na kiugo na ndomereri ya mwathani rucini rwa umuthi Kameme gaku kameme shihada wega thaa 11 na ndagika 1 gwa Kameme kau kamwe tafariri ni yakwigagura kirihoni ngia topike kama wa Karitei na ni Joy Mwathani ni akihaririirie metha ni tondu twi haha
nigetha tuigue kiugo kia Ngai na ndangĩharĩria metha hatarĩ na arĩi aca koguo mũrĩi nĩ ndĩramenyeho in fact mũrĩi-inĩ wambaga gũthondekwo no wambaga kũharĩrĩrio nigetha metha ĩharĩrio okay mũrĩi akamba kũharĩrio nĩ tondũ rĩu wakĩharĩria metha hatarĩ arĩi rĩ irio icio itigũkorwo na bata koguo nĩ ng'aragu yambĩte ĩgekĩrwo thĩinĩ wa arĩi koguo rũciinĩ no mũthĩ tũngĩte twĩna ng'aragu ya kiugo kĩa na magetwo na makaheo kandi moke kai na nikio Jesu augire okai inyuothe muthikite mirigo ya mirito na ningumuhurukia ni tondu ni invitation ni gwetwo metetwo tondu ni hari kandi mundu andikaga yohiki agetanira riu mwathani atwitite ni atumuigwe ruciro umuthi anikio atwarahura na Ngai witu arogocotere na tene na karitini he twari no horo wa spiritual backup na horocio no waganirie muno tugithi chapter 1 na chapter 1 tutiarikirie no tuguthira mbere nayo na turi kwa guthii na mbere na chapter 2 na ni njui ke bitu ne guturathima na thini wa o chapter 1 ri thini wa spiritual backup tugire maundu matihanikaga oro uguo aca maundu matihanikaga uguo na Paulo hindi mwakiuga atiriri giai na hinya thini wa mwathani giai na hinya mwithini wa mwathani tondu ni kuri maundu maingi muno matuma mundu agena hinya no Paulo akiga finally brethren giai na hinya thini wa mwathani mundu no agena hinya ni ndu wa maundu maria akiui okay no agena hinya ni ndu wa githomo kiria na tondu by the way githomo ni kirehaga hinya ongi kirehaga power na njira cia irathoma ati githomo ni kirehaga power mundu aiguaga mundu aya kahinya kangi ena githomo na mundu utari muthomu nake naiguaga ethi muno na ndimwire atiri ni kuri na hinya ongi mwathani aheanaga ona mundu agaga na hinya wa mbeca na mbeca ni njega karite tugatiga igocikuma reke ciuke mundu wina mbia ni iguaga ena kahinya kage keho tondu kiria arabatara ni arakiona enda kuria uria kwenda kuria enda kugura ngari ria kwenda kugura enda guikara haria kwenda guikara na estate ria kwenda ni kwathiaga tondu mbeca ni ire kahinya gacio okay ona ningi utongoria mundu angicagurwo gite fulani kana heo gite either kurugamira kindu itura-ini kana uthuro MP MCA kana admin kana mundu ro wothe ona kanitha-ini tuonaga chairman ni ari hinya ona kana ni wa youth kana wa thuri kana wa kanitha-ini koguo maundu maya mothe ni mekiraga mundu hinya no Paulo akiuga atiri giai na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake muingi riu muthenya wa umuthi karitiri ni kwenda turore maundu maigana ona tutuga maundu matihanikaga oro uguo na tuge atiri ungana handu muti ukurite menya ati na urungu wa muti ucio ni hari mai ni hari mai mageraga ho kana muti ucio ni uhiagia mai ungiona mundu agithii na barabara ni hari na hinya uhuthikite nigetha mundu ucio akorwo akinyite haria akinyite ona ngera mundu atheremete ni kuri hinya uhuthikite nigetha mundu ucio athereme okay na nguthoma thini wa Matthew chapter number 12 verse number 22 Bible auga hindi yo ri akireherwo mundu wina daimono na ni mutumumu na ndahotaga kwaria na Jesu akihonia mundu ucio utahotaga kwaria agiiteka akiaria na akiona nakio kirindi giothe kiria kiari ho gikigega gikiuga atiriri uyu no gukorwo ni muru wa Daudi no gukorwo ni muru wa Daudi Bible auga ati Jesu akireherwo mundu wari na daimono na ni mutumumu na ndahotaga kwaria okay mutumumu na ndararia mundu no kuriga ahanaga atia to ndarona na ndararia nena daimono na kiria kia munyitite ni daimono cia munyitite akaremwo ni kwaria na akaremwo ni kuona mothe no tuiguiraga kuni turaigua thini wa maundu maya atiriri ni kuri hinya wahuthikaga ni kuri hinya wanyitite mundu uyu okay na kio Bible auga atiriri ati bara itu ti aria me mwiri na thakame bara itu ni yakuhura na mothamaki na mahinya
Okay? Na rucino umuthi kyo ndauga atiriri maundu matihanika goro uguo. No nginya twambie gwibundithia kurwa na mothamaki na mahinya. Anikyo twagire na wiponi imwe tu ya mahoya. Tondu riria mundu arahoya na hinde mundu araitha Ngai, ni agiaga na power ya kurwa na mahinya, ya kurwa na mothamaki maria mathanaga riera-ini. Maria mahingagirira irathimo citu, maria mokaga gutuoha. Tondu mubango wa Saitani ni hindi urathinika. Mubango wa Saitani ni hindi ya kuohete ukaremwo ni guthi na mbere. No mubango wa Ngai witu thini wa Bible, thini wa Jeremiah 29:11 yugaga atia ati ni gukorwo ni njui meciria maria ndinamo iguru rianyu, ni meciria magutuma thutha wanyu ukagirira, na ni magutuma muthereme. Riu Bible iragitura atiriri, akireherwo mundu ari na daimono utahotaga kwaria na mundu ndonaga na ndaigua ko ndikuga atiriri ona kuigua ndekaga atia ndakeiguire. Okay, Bible ugate Jesu hindi arero mundu ucio ri akimuhonia, akiambiriria kwaria na akiambiriria kuigua na kuona. Riu mwari watu ndithire riu atiriri nakio kirindi giothe kiria kiari ho gikigega gikiuga atiriri uyu ni gukorwo niwe muru wa Daudi. Mwari wa 24 no riria Farisai maiguire horo ucio, Afarisai ri ni andu angi meho matitikitie mwathani marumagire irira cia watho na ni mari na gikundi kiao kiria kia Farisai kiturega gukiaria horo ucio. Bible makiuga mundu uyu ndangihota gutuma daimono ciume andu hatari hinya wa Beelzebuli uria munene wa daimono. Afarisai makiuga kau no kaundu kanini arahuthira hinya wa munene wao. No kaundu kanini enako ni andu ni moi kuhuthia muno. Makuga ati mundu ucio mamburu waru, ati mundu ucio mutumu ai tata ni gubanga. Acio no mubango marabanga. Acio no mubango marabangite ithi ni tui maundu maingi. Na muno reke ngure kariti na soni ne kugo o muno andu aria matahotaga gwitikia ni athuri. Muno athuri na andu athomu matitikagia athuri matihotaga gwitikia. Anikio Ngai onire wega ithui kwanja athuri ithui tukia kuheo wira wa kugia ciana. None tondu ona muthuri angigianda kono twahirwo wira wa gukua ciana tutingikagia tungirutaga mweri wa keri ni mihango ona ningi kwa gwitikika niko kenda tondu mutumia ri ena nda ni ahutagia kana ugo kauga atiri baba niko baba horera baba ndiramia kirorera baba akahutio kamera no gwetereire akauga na ndina kana ha no muthuri ndagetia kwina baba winda arenda gu confirm akiona akinya athuri ciamba cio itirugamaga kiama ya thuri ati mirigura ndi ati muthuri akaria 2026 ndageterera ati muthiruruko no atumia mutumia no aterera muthiruruko onako ni miaka 3 kiama kia mutu ageterere miaka 4. Okay, yes. No muthuri ni hinya gweterera ciama cio ngitarugamaga maria mbeca hindi imwe igathira. No athuria wenda kumenya kuri andu makonagwo ni athuri makonagwo tondu mendaga indo cia hau anikio hinda Jesu ariukire matietikirie ni ariuka atumia nio mathire na makimenya na wathuri me nyumba mehingirite no atumia marokete tene tondu maiguite atiriri ati Jesu ni ugite ni akariuka. Okay, kugo atumia ni metikitie na atumia ni mehota kwihoka muno. Nu athuri aya ri nio maugaga atiriri uyu ni turamumenya wega hinya uria arahuthira tondu amuhoni uguo tondu ingata daimono eyo ithu ni tui ni kiareka ahuthira hinya wa munene wa daimono uria witagwa Beelzebuli. Ni hinya ucio niguo ahuthira ndungingata daimono munene ucio atakuhete rutha. Kau no kaundu kanini eka no ngwire atiri kariti matiramba kuiguira mundu uyu tha uyu wari na daimono macoke mamenye atiriri ni kuri ungi munene gukira ucio munene wa daimono ni kuri ungi munene gukira Beelzebuli tondu omoyo Beelzebuli munene wa daimono no matiui ni kuri ungi munene witagwo Jesu muru wa Ngai. Mwathani rogocwo haleluya. No muthi kwenda kuga atiriri ati ni kuri hinya ungi uhuthikaga
ni kuri na hinya tungihuthira hinya uyu Jesu enaguo hinya uyu heanagwo ni mwathani umaga matu-ini hinya uyu daimono irona igatia mwathani no tuiguira tha ani kwira tuthome hanini itanathi kurikiriria thiini kuritagwo Samueli Samueli wa mbere chapter number 28 na no nyende karite yuthome iramya niki maitha makwa thiku ici mundu athiaga uguo na Bible yo haha karite riri ringi ukona riu turanyitira Bible iri tondirakwira na vigo haraya gareni mwire Samueli wa mbere 28 kuma muhari wa ithano kamari ga ithano karuga atiri na riri Saulo ona mbutu cia ya Afilisti ri Saulo ona mbutu ya ita ya Afilisti agitigira muno Saulo akiinaina ngoro yake muno akiinaina toria muthikiriria wa kameme tha ici arainaina to ndaramenya future gaikara atia ndaramenya ciana ciake iguthoma atia ndaramenya muthuri uyu agacenjio atia ena mathina maingi muno ndirakora kariteirwo cino muthi kwina andu mainainite makainainio ni maundu makainainio ni biashara makagia mathiri karitei muthi kwi mundu ukurokerwo rucini ni auctioneers nigetha tahwo mainainitio ni maundu kwi mundu kinyota rari hafithi ya ciana ciake na ni ikoroka cukuru mundu ainainite muno ni maundu maya Saulo aigua horo wa Afilisti makinaina muno na njira muthikiria wa kamega ka muingi utanamba kuinaina menya ni kuri hinyongi uheanagwo ni Jehova menya ni kuri hinyongi umaga matu-ini Bible rauga ati aria baba finally giaina hinya mwithini wa mwathani mukihotithagio ni hoti wake muingi ona gikoni urainaina Bible rauga ati thino ifuritagwo Habakuku ati ni kuigua ndaiguire ndeto icio ngoro yakwe kinaina muno ngoro yakwe kinaina Habakuku rauga ati ainainire na woru ukimutonya mahiri-ini make uhoro wa kuinaina na Bible rauga ati Habakuku finally ugiri atiriri ona mukuyu gikondu kuhena maciaro akiuga ona nduru cia mburi ciakwa ciaga gukorwo cina kindu ona ng'ombe ciakwa cia guciarana ciguitigwo theri ni no kugatha Jehova Ngai wa uhonokio wakwa mundu gitwa Habakuku akiaria ciugo icio ena hinya muingi muno kwendera kuga atiri kwi mundu tha icio rainaina he wira arendaga kuiga na no kwirira rainaina tondu ndari arona kindu okay kwi mundu tha ici utuko wa muthi ona tukigwa horo wa mashujaa ni kurarira arararire hwai madanaria no kuinaina rainaina tondu ni rari gwatiriri aiko ndirararire hwai ri yu muthi mundu ringi wirigite wira mweri muthiru atuthikiririe kameme-ini mathina mamutindikite ona narigo ni atia ngika ukiageretie biashara akegeria nwe kagwa akegeria ni ngikagwa muturire wake ni kuinaina rainaina mundu aravatara backup mundu ni aravatara Ngai amuteithie Ngai amuririkane aniwega kwiragia atiriri ni nginyite hana Ngai wakwa ni nguthi gutwarira Ngai mabataro maya makwa ni nguthi kuririra Ngai ni nguthi kurutira Ngai wakwa igongona nigetha njigue ni nguthi kumuhoya okay andu karitei ni marainaina haria murimu ratutigiire kana haria murimu tukinyitie mandu no kwirira marainaina angi macokete gicagi mari na mabiacara manene andu no kwirira marainaina angi ni arwaru kana family cio ikarwa ikagia na mathina andu no kwirira marainaina Saulo ne muthamaki akiina ni ndo Afilisti one muthamaki akigwo guoya one na mbutu mundu uyu nake utari kinya mbutu mundu uyu nake utari kinya mundu ungi muigua utari mundu muthirukirie ekuruta kuhinya okay thoma hau na agikiinire muno ngoro-ini yake muno na kamuriga mugwanja na riria Saulo atwiririe uhoro he Jehova riria athire agitwiria horo kwi Jehova ndamucokirie undu ona uriku Ngai ndaigana kumucokeria undu ona umwe reke ngwire mundu agithi gutwiria kirira he Jehova ri amba wiuria atiriri ni muyaine mukinyanitie hana Ngai waku okay mwina ngwataniro ariku na Ngai
Yes. Tondu hindia mundu arathi bengi kuruta mbeca no nginya gukorwo no wake igite. Very true. Okay? No wagethie bengi gwetia ki na ndoigite kindu utaigite ni wira uri kurutire Ngai ni gongona riri kurutire Ngai angiririkana ni utungata uriku umutungatite angiririkana ni wira uriku wanaruta toria kanite twaririe ha mbere atiriri ona horo uyu wa Haroma thiini wa chapter 1 ati ona riria mamenyete Ngai matigana kumugoca tari Ngai. Hihi Ngai arora muturire waku ri ni umugocaga tari Ngai ni umwambararagia tari Ngai. Okay? Yes. Tathoma ukienda. Aha. Riu hana ho athire akiuririria. Agekira ndungata ciake atiriri jaririai mundu wanja wina roho uraragura. Jaririai riu tondu ni ona riu hinya kuria gutikiri na Jehova ni amukirira ndanamwariria ndanamuonia kiroto na tutacokera wigue kwanja na riria Saul atwiririe uhoro he Jehova ndamucokeirie undu no uriku undu wa kiroto kana undu wa urimu ona kana wa nabii guti undu Ngai amwirire abukirire ki na tondu wako kwaga gweterera Saul o hau akioya ikinya kira ndungata ciake jaririai mundu wanja wina roho wa kuragura ti roho wa Ngai roho wa kuragura thii hariwe atwirie horo nacio ndungata ciake ikimwira atiriri he mundu wanja wina roho uraguraga kuria Enidori. Saul agikigarura Saul agikigarura ndakamenyeke akihumba nguo ingi agithie kuona andu angieri magikinya he mundu wa Joshua tuku Saul agikimwira atiri guthiagwo tuku mundu egarurite ndakamenyeke tondu he mundu maukire atiri ati he ndi athite kwa muchawi ndiko ikani kwa muraguri ucio agikora andu meraini-ini na akiona andu angi aramenya laini-ini yo kana wajokire wajokie haria laini-ini ona akena na mathina riu Saul agicenjia agihumba nguo ingi ndagakumenyeka na kuruya athi utuku na iguru ria uguo ni muthamaki no athi kwa mundu wanja kuragurirwo koguo nake mundu wa Joshua agikimwira atiriri ano akiamba Saul agikimwira atiriri tandagurira na roho uria uragaragura undehithirie ngoma ya mundu o wothe uria ndiri kugwetera ngoma riu ni mundu ni ngomi ni andu aria makomete nake mundu wa Joshua agikimwira atiriri we ni uria Saul wekite uria aninite aria mari na maroho maragura nago akamahukia bururi-ini uyu ugukinyambira mutego wa kunduithia wa kundutithia muoyo utume ngue ni undu ki thengio karite mutumia uria kiaria akimwira atiriri ria Saul akinyire ku akimwira niri korwo no umenye ati mundu gwitwo Saul ni ndiramwitigira muno ndio ndaramenya araria na Saul akimura ndina guoya muingi muno ni ndwa muthamaki gwitwo Saul tondu ni arauga gutigakwa kwina arogi guku araguri ni aramahura muno ni ndiramwitigira muno no mundu gwitwo Saul akimwira go ndukae kumaka no hindu ndaramenya niwe kinya hindi iri acokire akimurora akiona ni Saul mutumia uria akinaina muno akimaka muno no akimuria atiri ukwenda gwitire ngoma yau hindi yo ri mutumia Saul akiuga nini kwenda unjitire Samueli munabii tondu Samueli akoretwo akuite ni ngwenda unjitire Samueli uria munabii nigetha oke ndimurie ciuria nake mutumia ucio wona roho wa kuragura agika bituko ciake Samueli agiuka ni muru ni muhatari agitia Samueli kuria ri Samueli agiuka ehumbite nguo ndaya no maundu maria Samueli okire akira Saul ri tondu mokire makiaraniria ta imagine witirwo mundu mukuo na mukambiria kwaria okay hinya woraguri kimurandanga Samueli akimuria niki murangia
nake Saũlũ akiuga nĩ Jehova ũngireire akimwira nima ukirirwo ni ndu wa waganu waku ukirirwo ni ndu wa thina waku okay akimwariria Bible yugaga ati nake Samuel agithira nake Saũlũ agitigo agwa hau akiaga hinya akiremwo ni kwiyukiria ringi reke ngwire wona wathi gwetha maroho moraguri maroho morogi reke ngwire muthenya wa umuthi ni ati uritigwo wi ugwite nduritigwo rugamite uritigwo wi handu ugwite muthenya no tuiguira tha na muthenya wa umuthi kwara kuga atiriri mundu ugwitwo Saũlũ arathi gucaria roho woraguri anikio andu aya no marauga atirira Farisai ati gutiri mundu ngihotana na daimono ici tiga munene wa daimono no reke ngwire Karitei ni kuri ungi munene gukira Beelzebuli ni kuri ungi munene oiguagwo utiyagwo kinya ni Beelzebuli okay Beelzebuli ucio munene wa daimono ri oneka atari uria wina hinya muingi muno tondu niraigua ni daimono ni ciramwathikira no kuri ungi munene unginamirĩrwo kinya ni Beelzebuli etagwo Jesu mũrũ wa Ngai niwe ũingataga daimono niwe ũiguagwo niwe wambararĩtio mũno gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe niwe mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩa Jesu tũrogocwo nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũrĩa ũhũthĩkaga ũrĩa Bible yatũria atĩrĩrĩ haha ati rũĩ rwake rwatherera rũimĩte kĩgongona-inĩ rĩ rũthereraga indo iria ciothe ciahutio nĩ rũĩ rũrũ cigatũra muoyo iria ciothe ciahutio nĩ rũĩ rũrũ cikagĩa na kĩrĩgĩrĩro rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrogocwo nĩ kũrĩ ũmwe mũnene na nĩwe ũhonokanagia ta thikĩrĩria Karitei mũtumia ũrĩa uraga thakame mĩaka 12 rĩ aumire Jesu thutha mutumia wari na mathina maingi muno atete indo ciake na thondekani na arigitani akahuthira utonga wake wari mwingi muno no riria ahomenyirie uhoro wa Jesu akimenya undu umwe ni ndwiritie mahinya maingi ni koretwo ngicaria hinya no ni nguthie thutha wa Jesu akihumba biguga ati akihunjiria akiyariria na arikorwo kwi mundu umwe rucio no muthi ukwiyariria na andu matiragirwo kwiyariria no ni wega wiyariria na njira ria yagirire akiyariria akiuga ningithie hutie gicora kia nguo yake no kuhona ingihona murimo wakwa akihunjiria akiyariria ndika kwi mundu mugata kwiyariria rucio no umuthi ati ningithie kwi Jesu ndimuhutie no kuhona nguhona akihutie gicora kia nguo yake murimo wake ukimutiga mutumia uria ohoro wa kwiyariria gwake ri ni tondu ni ambite gukorwo na thondekani okay akerwo maundu akaragurirwo akahuthira indo ciake nyingi no riria athire kwi Jesu amuhutia akihona haleluya Jesu akiuga atiriri he mundu wahutia akirona ruto wake andu makiria ingi na niguo Farisai matindikanire ha magitindikanire muno ri na Yunani na wakiuga no wahutia na nduge kimenya no wage kuhutia Jesu akiuga ni ndamenya kwi mundu wahutia ndigwa hinya wauma muhutirie aya angi othe marahutia ri marahutia matari na rengo no uyu mutumia auma nondo auma naguo thina wake na ni ehunjiirie ni yariirie okay koguo kuda kugatire Karitei ni kuri na hinya tiga wa Beelzebuli tiga wa hinya wa munene wa daimono ni kuri na hinya ungi na muthikirie wa kamemega ukamuingi reke ngwire ni kuri na hinya ukirite hinya wa daimono ni kuri na hinya Ngai agikuhe akuhe backup akuhe hinya wa gutoria okay mwini wa rubini akiuga atiriri tondu ni ngahotana ri tondu ni ngahotana ri ni hinya wa Jehova ugatuma hotane munene wa ita tondu ni ngahotana Karitei na nima ni ngahotana no kire gatuma hotane nindu wa Jehova ni hinya wa Jehova munene wa ita tukwamba gwikira pause hanini hau ni ndagika 26 hituku thaa 11 tafarana ni kwigagura kiroho good morning kure guthi urathikiriria kameme kau ka muingi
na nemogo bishop arauga ni kuri na hinya maundu matikikaga oguo tuhu undu wothe wikikaga ona ngari wona ikiruruma he hinya irahuthira koguo onawe kwarahuka ni kuri na hinya uri utumire warahukira ucini rwo muthe ndunokira uguo ati tondu wi muhunu ndunokira uguo ati tondu ni gukiire ni kuri na ngai wa kwarahura rucini rwo muthe. There is that power, the backup power iria tumaga tuthie na mbere na turugame. Koguo ungikona muthweri ugire ukiona vielea vimeundwa nawe ukuona maundu magikika thiini wa muturire waku hena hinya uria uhuthikaga. Ndiu we ni hinya uriku wihokete muthenya wa umuthe, ndiu ni hinya uriku we wihokeire ati ciana ciaku ni iguthoma, ni hinya uriku ucio ukoragwo ukidepend on naguo. Kwi mundu uria bishop aratwira ku mundu dependaga na hinya wa githomo giake, ngera depend na hinya wa besha kana muhuko wake, we ura depend na tondu umite gwa itonga, we ura depend ni tondu wi mwandiki wira. Hinya waku umaga ku. What is the source of your power? What is the source of your strength? The joy of the Lord is my strength. Rucini rwo muthe reke gikeno kia Jehova gikorwo nikio hinya waku, reke hinya wa Ngai wa Mwathani ucio ukirite Beelzebuli okorwo niguo ugutungatira. Niguo kamemeka ukamuingi thaa 11 na ndagika 27.
kabisa ageto my brother PJ Congo ekule mwena wa USA na gagetikia rwiboro ni rwa kurathima muro rwetagwo ihoya ria kwa mwathani rogetikirika ati ni ngai utumite tuhana uguo tuhana ni ngai unduite uguo ndari nyambe ngoro gigucokeria ngatho ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui wakamwiria bishop gucoka nigetha akorwo agituhoera nigetha tukorwo tugitiriha muthenya wa umuthi mudogo tojugwa trench coat. Asante sana Tawara wage kunina Betty Karembo kutoka Rironi, unaendeleaje? Na my brother onani muthuri wa kanitha uyu tagwo Njoroge James mena Pastor Sir James na gacokia ngatho muno ni tondu wa kunyitirira na gutuhoyagira every day. Sergeant Washira korogwo kuria Committee Maximum Prison mena mundu gwetwo Madam Caro na Madam Caro nturare na ihoya guku muthenya wa Monday ni undu wa kuhoera mwana wake na ndenda gucokia ngatho ni tondu wa Ngai ni tondu mwana ucio ni kuhona na ni muhe muri urutha na Ngai witu ni mwehokeku. That girl will be fine na mudo wothe muruwaru Ngai ni guthina mbere gukuririkana. Jacinta Kimotho, good morning, thank you so much. Na hamwe na Pastor Njagi akoragwo kure mwena wa Eldoret kure mwena wa Ero na koragwo agitungatira mwathani na tunandu ingi muno kure thini wa Facebook aria maratwirorera live kugerera Kameme FM official na no thina mbere gushare ta mudo gwetwo Shirwa Uhuru Market mena Joy Karanja mudo gwetwo Sunfield Gashi. Hallelujah, Bwana asifiwe. Wanyuike mechanic na mechanic ni mokira tena muno ugiro hanu kuna wanyuike mechanic mekaimenyi no mechanic wa thika mokira rushine tene masharia wa muthurwa thank you muno ni tondu wa kwarahuka rushine tene na kunyitina na ithui na Joy Karanja. Asante sana Olege. Caroline Wanja akoragwo kure mwena wa Seattle mwena wa Washington na utugeithirie muno andu othe na mena murata wake witagwo John Kafiro me kure Seattle. Wow. Yeah. Riu Ngai amurangire na amugitagire na amurathime na muthereme mwinginya mabururi ma nanja. Yes. Ngai athina mbere kumwaramia na kumwika wega inyu muno ndia bata muno mugona mundu umagarite agathie bururi wa nanja na agathie na guikara na kugutari hakuhi na andu ao ni kugeria mundu ucio ni tugerira na urathama ugathi Naroko ukarituhirwo gatiharairu no mundu ekure Seattle kana Saudi Arabia kana ti andu ngiukira ugenda inuka ti andu ngiukira na githua koine wa Kamasharia na mwaneki wa Wanjiru akoragwo kuria Lanet kuria gwitu thank you muno. Kim Simse Kim we nikimani kuma kuria Magina Magina ni kuda hoirwo na at the same time no kuda twaritwo kwa mutumia muraguri haiya tondu riu ni ndagikoretwo na murimu uyu hotathiraga haiya ube ne ndagite na plot mutwe riu ni ndagwaga riu ndatura tiritago gibaba riu ri mami wa mundu no uyu ruo rwa mwana na tugitura thiuruka thibitari twathiuruka thibitari hakuhi miaka 6 we mutumia mwakirira mami hena mutumia na haha Magina ataithitie andu ingi muno talo tondu mutumia muna mwana kinatuma no mutumia kuria gwa Saulu na no we guku mutumia kwa kinya kwaja gukinyana ni uria Magina kwiheho tombire mundu kuheo mai kombe nyanya no na mahehu tukinyua mai mutigo kihaya ruga kuhaya kana gutahika riu riria tuingirire kwa mutumia ucio agithomaga ruhi ndio ndari class I think I was in class 8 nende ndathia guka kigeranio agithoma ruhi agikira mami kwe police tatolirwo kwa guka wanyu ni cio mwana uyu ni kuri na undu no muna na mama wao ni anagenaga nikio mwana uyu aguaga riu kuma muthi ni ugikorwo sawa ihuru na mai mangi mahehu ndo ngima wabani tari start okay kiuga geko ni gona ri ni moke mai ni moke ene batiri na thina no to make the matter worse ni ati ndacoka mucini guo ndanjirie kurwara makiria. In fact it became worse ndagwaga maita me rita rimwe riu ngenje kugwaga nginya maita matatu to ndagwaga ta mundu waina gibaba ngacoka kumbe ngakorwo ni na mathina maingi muno no ni ndenda kugoca Ngai taneka kigeranio o Magina uyu gugikorwo na kiungano kanitha wetagwo VIC tondu ku mami athiaga kanitha ndaona kwa muthuri wetagwo Bote wa Magina na muthuri muhunjia mutigaire wetagwo itha wa Ngari marohuruka uhoro na muthuri mutigaire wetagwo itha wa Kuria wa Kinjavi na thuri aingi akanitha wa VIC kuria Magina kiungano giathira baba githie kiugo mwana
ndina mwana hana ni ekwenda mahoya ngihoerwo ni athuri acio ngihona nginya muthi uyu ona ingigwa no ngoire ni kuhingwo kogo o magenere ndatoreirwo muraguri no ndatoreirwo athuri akanitha na makindathima na makihoera nginya muthi uyu ngai aki kogo ndurabatara guthi gwetha uraguri ndurabatara guthi kwarahulirwo ngomi ati nigetha utuike ni ukuhona kana ni ukuona wega kaba gwitikia ngai Joy Karanja na Hosea Kamau thank you so much ngai witu ni mwihokeku muno rucini rwo muthi na tugithie na mbere na gukihoya ni ngenaga muno ni tondu waku we gukorwo na mbere kunyitanira na ithu njuguna wa ruthuri na my brother witagwo Kinyua wa Maono na kinera hukire rucini tene ni wega gukiraga rucini tene nigetha tugagithathaia ngai ni ngwenda bishop utuhoere ndagika ici 3 itigarite nigetha ucio ratuthikiriria na ena moritu aiguite nginya tangikinya handu riu athie kwa mundu mugo ni arona ngai taikarire ngai tigukira akirite ati tondu ndaramenya uria areka akirite oguo etirira kuhumburire page ingi very true mwathani roho cokarite hallelujah na thengi ndo hirire wa heri akuhoya na njire mundu ati ni kuri na hinya ungi mwathani angihuthira na Petro na Johana riria makorire kionje kiria kiari haria gate-ini riria makihonirie andu ni mamakire muno na Yahudi makimaka ni tondu wa kiama kiria kiaringikire Petro ameririe atiri kai mwakigega niki ni undu wa mundu uyu kuhona ithu tutiahuthira tu oritwa ria Jesu gwenda kwira muthikiriria wa kameme kau ka muingi ati no ritwa rimwe tu mundu angihuthira riria huthirirwo ni Petro na Johana mundu agiukira na akithie kugoca Ngai hamwe na andu aria angi agituranira na ndore kanitha-ini akihona na murimu wake ukimutiga gwenda kwira mundu ati kwina undu ungi na kwina hinya wa handu hangi uria mundu utaga naguo wira uria umaga matu-ini niguo gwenda gukuhora ucio no muthi nigetha ugithi kuria guothe uguthie uthie na hinya uyu na wone uhotani in Jesus name amen mwathani ndagocokaria ngatho ni undu wa wega waku no tugi waku muingi ni wega ni tondu wone twariirie na njira nene muno uhoro wa hinya waku no kenda guconora mahinya mangi mothe maria marutaga wira guku thi ni ndagutia ni tondu we ni we Ngai na ndacokeria ritwa riaku ngatho ritwa riu ri iguru muno ritwa riria rikirite maritwa maria mangi mothe ni kwenda guconora wira wothe muri wa Saitani thiini wa ritwa ria Jesu maroho mothe maria mahingicaga andu a Ngai maroho maria mothe moka kumatoria nimo ndokirira thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa kuma gwe Saitani roho wothe wa daimono niguo ndera gukirira katika jina la Yesu na ndaria uhoro wa kirathimo kiria kiumaga matu-ini kwi Ngai na ndaria uhoro wa kuhona aria othe marwarite ndirahoya mahone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndahoya muthenya wa umuthi kugie na success kugie na mieremano kugie na kirathimo kinene tondu Ngai witu ndiratuhotithia gwika maundu mothe mwathani ni ndagucokaria ngatho ni tondu wa wega waku o ni tondu nurambiria kuruta wira agatagati-ini ka andu aku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndacokia ngatho ni tondu ndirona hena mundu umwe wambiria kwambararia ngoro yake urathia guthira no mwathani wambiriria riu kumwea na iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wambiriria kurutira mundu ungi wira we thibitari mwathani ndagocokaria ngatho tondu ni ekwarahuka ena hinya waku ona uyu nake wi mbathi-ini agithie wira mwathani ndamuhoera kirathimo kiria kiumaga kuri we thiini wa ritwa riaku itheru ndagocokaria ngatho na ndagutia tondu we niwe Ngai giturathime hamwe na ndungata yaku Karitei kirathime muthikiria wa Kameme rathima bururi witu wa Kenya mwathani ndahoya nigetha kuoneke wega mwathani gituhe mbura ya kirathimo migunda itu mwathani mirathime mahiu maitu marathime mwathani na kugia na kirathimo kinene thiini wa ritwa riaku itheru nikio ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen amen and amen thank you so much bishop na nitwakena muno ni tondu wa kiugo kia Ngai na gutuhoera rucini rwa umuthi na mundu ngenda guka kuria kanitha-ini ni haria yes mundu ngenda guka kuria ngoragwo kanitha-ini waitagwo Hope of Life Family Church na ngoragwo Githurai 45 wona wakinya Githurai 45 mundu wothe nehoera ngari cia Githurai ikoragwo wacuka hau ni kuri bara thiaga progressive na no ethiaga mwihoko no ri ndugathi na ku wona wa guruga reri-ini o hare reri-ini waruga ni kindu kilomita 1 kuma barabara ya rami roundabout waruga reri on your left wingirire hau
wona woka na bare ya Cabros igukurehe kinya kanitha-ini witu na no urie mundu wa nduthi kana mundu wa biashara urie kanitha wa Hope of Life Family Church karia ukoragwo kana kuria Bishop Pipi Ngure ahunjagia na no hene namba yakwa ya thimu nigetha mundu no akihurire thimu na tuhoe hamwe. Amen. Namba yakwa ya thimu ni 0721 11 66 44. Njokere ringi 0721 11 6644 na mundu ngena ko to join thini wa gikundi gitagwo Peacemakers Intercessors andra tuhoyaga nao no kunyarekera na beyo nyarekere peace ngetha nguongerere na ujira kwanyu niko ni tuikaine gukurathima na gwike maundu mega kabisa. Thank you so much Bishop Pipi Ngure. Twakena na Ngai ara gutongoria na kurathime. Amen. Na ni ngakiuga thank you so very much muthikiriri wa Kamemeka ukamwe getigaretie dakika 17 cihande thina shara rwimbo rwitagwo gutherera urekerwo niwe wi watha nyingi tugatonyire tuitiririe maguta mero niamugotiaga matigari James mwathani tutigutherera ona wendo gutherera muthikiriria wa Kamemeka ukamwingi gacokia ngatho muno ni tondu wa wira tururira kuria thini wa Facebook ndeka stari kunene ntugukorwo tukiuma Facebook ni tondu karaja wa digital nake tukimwitikiria thie kuria Kameme TV nagetha gakinyitane na our brothers kuria uguo thini wa Rikiratha thengio muno karaja wa digital ni gukorwo gitutwara kuria Facebook Akora iguru atwaiba kibogo naine gyaku torura kyone wagandu okareke baba togera okareke baba togera oya amako Therera tumwena waku thaa 11 na dakika 46 na rucini rwa muthe tugithii gutiria tabarire ino ya rucini rwa muthe ningienda tugutigira kiugo kimwe gia gugu challenge ni tondu kwina mundu mwetagwo Hezekia na Hezekia riria kinyire hinda riake ria gukua actually na ti thero ni gukua kuaga na akoka kerwo kinya ni Ngai na Isaia agoka eihuritie muno kama nona ni gukua
Wigaire andu nyumba yaku. Na wigaire andu aku, wigaire maundu maku, ni tondu ni ugukua. Na agerie kugia na nganja kama ndenda kumenya ka nima. Ino Isaia mwamolire kiruru giako gikuma mwana ogithi mwana oyo. Yani hatiare nganja ati Hezekia ne gukua kuaga. No ne ndenda kucokeria Ngai ngatho ni tondu ciiko cia Hezekia nicio aririkanirie Ngai. Kimwira mwathani ririkana undu ndaneka, ririkana undu ndaneka, ririkana undu ndaneka. Na nima kana no koromia ke ongereirwo ndiakorirwo teithio no mane atiriri Ngai ni agarurire meciria na kimuhe muoyo ringi ona we rucini rwo muthi ni ngwenda gugu challenge kuria guothe gutinda wira kuria guothe uguthie thiini wa utungata uria uratungata ni kuri na maundu ungiririkanirwo ni kuri na maundu ungiririkania Ngai hindi ria wi hatikaini ni kuri na maundu mangituma gikuo kirugamio ni tondu maundu maria wikaga andu especially andu aria matari no hoti ugateithia uyu ugateithia mwana wa ndigwa ugateithia mutumia wa ndigwa maundu macio hindi ria wi hatikaini tumigambo tu hindi ria gikuo mugambo wa gikuo woka wauga ni ugukua kana wi ndwari-ini kana wi thina-ini migambo ya andu acio na ciana icio ni ririkanagia Ngai ekauga Ngai uroririkana mundu ni atumire ndie riu uyu agikua ri ene wamenya no honokio nginya kuma mutino-ini wa gukuraga kana kiundu gia gukunina tondu kwina mugambo urauga atiriri wa mwana wa ndigwa woi ucio manewe undihagira bithi ucio manewe uratumaga ndie ucio niwe wangurire nguo ucio niwe wikagona kwina undu kwina migambo irario ni andu iwa mabiko maria wikite no gituika kirathimo kuri andu. That is the challenge this morning. Nama ndakuhoya handa mbegu njega ni tondu rucio ni okarira ciiko iria ureka muthenya wa umuthi cia wega nicio igatuma uteithike hiriro gakorwo hatikaine. Mundu gwitwo Kornelio ndari wa muhiriga wa kuhonoka no aririkanirwo ni Ngai ni tondu wa guteithia athini ni tondu wa guteithia andu ciiko ciake njega. Ndiu kana kwina mundu urahutia muturire wake rucini rwa umuthi kana woyaga ciothe ukaria wi kana ciana ciaku. Kwina mundu ungirugama mbere ya Ngai hindi ria wi hatikaine. Kwina mundu ungirugama mbere ya Ngai hindi ria gikuo gikungetheire na maitho. Aririre Ngai ugaru ucio gikuo mwathani mari. Nuguo matu na nuguo rugamaga na ithe. Toni ni nginya mutumia gwitwo Dorcas. Aracokio muoyo ni tondu wa mawiko. Ucini rwa umuthi no nyende wicokere tugitagia Ngai maundu manene tugihokaga Ngai maundu manene. Nigwenda nawe ugie na itemi riaku na woe ikinya ria gutuika kirathimo kuri othe aria makurigiceirie ni tondu muthenya umwe mabiko muno magaguteithia. Pastor Sir James, wherever you are, ona muthuri wa kanitha wa kwigagura kiroho etagwo Pastor Sir James. Thank you so very much.